hata terere wamemaliza. Nĩ tharĩkĩra ya mahiga aikari itũra rĩa Barut gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro kaunti ya Naikuru makĩũmbũrithia nũgũ na ngema iria ikoretwo igĩthũkangia mĩmera mĩgũnda-inĩ yao. Ciana citũ twĩkũ thirikari angĩkorwo ndũngĩtũma mwana nduka nĩ gũtunywo kĩrĩa agũra nĩ nũgũ. Atumia tũtunyagwo ciĩ ciondo-inĩ ũkaũrwo ĩkarĩa na ĩgate kĩondo kĩu. Nĩ ĩrĩaga nginya mboco, mbembe nĩ ninĩte, rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩnene kĩũru gũkũ nĩ mwaka ũyũ twĩna ng'aragu nene mũno. Tũrenda mũke mũtwĩre rĩu twaranĩrie na inyuĩ tũmenye kana nĩ nũgũ igũgĩtũra gũkũ kana nĩ ithuĩ tũgũtũra gũkũ. Nĩ morĩtie arũgamĩrĩri a rũnyanjara rwa iria rĩa Naikuru rwĩtĩke ĩno macieherie na ihenya ta ũrĩa kwahoteka amu to hathara tuicũngĩrĩirie mĩtũrĩre yao ĩ ũgwati-inĩ. Na nĩ ndarĩa nginya waru, nginya mĩrĩo, nginya ngũkũ, na nĩ naingĩra nyũmba ikarĩa mĩgate na ikarĩa ngima ciothe. Nĩ nyamũ njũru mũno nũgũ icio. Rĩu kwoguo tũroria thirikari ĩtũteithie. Mũingĩ ũyũ ugĩte kwa ihinda nĩ ũkoretwo ũkĩgeria kwarĩria arũgamĩrĩri a rũnyanjara rwa iria rĩa Naikuru ĩndĩ makaya mao matirĩ metherwo kĩhonia. Ene nũgũ ici kana arĩa marĩithagia nũgũ ici nao magĩtũcokeria magĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ wamĩtega nĩ baba njũru kana ũmĩũrage nĩ baba njũru no matirahota gũcihingĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo nũgũ yo no ĩtigare niĩ thire-rĩ ndĩ wa ũtandeithia thirikari. Athi kũrĩa wamera-rĩ maraugire atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twakũrire nũgũ gũkũ. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kwehera na mĩgũnda ĩno yagũrĩtwo tene mũno o 60s 1960s na kũu. Rĩta ciothe gũtirĩ kĩndũ itigĩtie nginya thũkũma tarorei. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.